Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri gũtabania mũcemanio na atwarithia a nduthi Nairobi. We are facing the fourth consecutive year of rain failure and crop failure. Akenya arĩa marabatara irio kuongerereka, President agĩka mũcemanio wa kũbanga ũrĩa mũingĩ ũgũthaĩrĩrwo. Ambunge 12 na aramati a kĩgĩna kĩa NGCDF gũcera kĩharo kuona tabarĩra iria ikinyanĩirio na kĩgĩna kĩu. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inoro TV. Ngakũria twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithie marĩa andĩkĩtwo mohoro makoretwo magĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie kwarĩra mĩcemanio matũũra-inĩ gũcirĩra njĩra ya kũnina waganu ũrĩa wĩkĩrĩte mũingĩ heho tharĩkĩra-inĩ iria iratabanio mũthenya barigici. Ekingero ici makĩoneka mena ũcamba mũingĩ. Atongoria a ũgitĩri matũnganĩte na atwarithia a nduthi a mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũiguanĩra kwanjĩrĩria mũngũrũrio wa kũhĩtana na atabania a tharĩkĩra ici rĩrĩ mũkayo wa kũnyamario ũrathiĩ na mbere na kũiguĩka. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Marakara ma mũingĩ matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria kũrũmĩrĩra gwakĩrĩria gwa ciĩko ciao gũkua ũgitĩri na kũingĩ maraumana na kuoya watho moko-inĩ kũng'ethanĩra na ekwĩrwo kĩara kĩao kĩorotete honge cia ũgitĩri iria marauga nĩ imatirikĩte. Kwa mũthenya nĩ ndũngĩaga cases cia student 10 maiyĩirwo thimũ along Mamlaka Road especially, na angĩ rĩngĩ magathecwo na tũhiũ in case marega kũneana thimũ ciao. Kũhoya honge cia ũgitĩri citũteithie na njĩra ĩmwe, ciĩtĩkĩre tũkawaciriana nao, tondũ wona kĩũndũ ũguo nĩ ũkũhota kũhũrĩra ũcio nake akahũra hau mbe. Hii maneno wewe umeshikwa saa hiyo hiyo hiyo, umeanza kuingia mfuko, umeanza kutafuta pesa ya kupeana. Unapeana pesa ya nini? Ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri ironeka ciaũkanĩte woni-inĩ wĩgiĩ kuongerereka gwa tharĩkĩra ici, ũira wa atwarithia a nduthi na mĩkana ĩrĩa ĩrarutirwo ekwĩrwo nĩ atongoria a ũgitĩri ĩronania kũrĩ na thĩna ũbatiĩ gwetherwo kĩhonia gũtanatuka. Raia mathwĩtigĩra, ona mũtumia waku nĩ aragwĩtigĩra ona wĩ mũtwarithia wa nduthi, ũndũ nĩtũmamakĩtie mũno, marona ithuĩ tũhana o mĩkora, na wathiĩ gwaku woneka ta ũrĩ o mũkora. Tũtingiuga kana nĩ andũ a bodaboda kana ti andũ a bodaboda specifically, no nĩ andũ mena bodaboda, andũ marahũthĩra bodaboda. So I think nĩ tũbatiĩ kũheo a distinction between andũ a bodaboda na andũ arĩa maraiya na bodaboda. Kũrũmĩrĩra marakara marĩa marekereirio nĩ mũingĩ megiĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi na kũhaka rũhonge rũrũ ndoro, honge cia ũgitĩri itabanĩtie mũcemanio wa mwanya na atwarithia amwe a nduthi kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũcirĩrĩra mũtaratara wa kwĩtara na arĩa maitĩrĩire thĩ gĩtĩo kĩa rũhonge rũrũ. Na kumania na rĩu atwarithia a nduthi mũciĩ wa Nairobi makũnyitana na maabithaa a borithi gũtabania mũngũrũrio wa gũkinyĩra ekinaĩ arĩa mehithanĩtie rũhonge-inĩ rũrũ. Tangu juzi tumemwaga askari town ya kutosha. Ukipita hata wewe mwenyewe utajionea askari wamemwaga ya kutosha. Tunataka kuomba kwanza, hata kama crackdown inaweza kuwa, tukuwe na crackdown kali sana ya kuhakikisha, kwa maana kuna vijana wengine pia bodaboda ni vichwa ngumu tu, hawataki kuwa registered, na sisi hao ndio tunataka tu deal nao na serikali. Ian Kinoti mũrutwo wa University ya Nairobi arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahonokeire gĩkuũ ciarĩra thutha wa ekinaĩ kũgeria kũrenga guoko gwake aregete na thimũ ĩrĩa mamũtunyaga itũra-inĩ rĩa Zimmerman. Nikajaribu tu kidogo kwa post na ndipo mmoja akanikwaruza na kisu, alinikwaruza kwa mkono kidogo tu. Sasa alipoona kuna watu waliokuwa nyuma yangu na wanakuja kwa mbio kunisaidia, sasa mmoja alitoa ile kisu yake, alikuwa ameiweka katika, ilikuwa kisu iliyo na mandoandoa kama yale ya askari. Sasa akaja akanikata kwa mkono ili niachilie ile simu yangu. Itemi-inĩ rĩa kũmatia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na maabithaa a borithi nĩguo kũnyitanĩra kũhukia waganu ũyũ, mũnene mwerũ wa borithi Japheth Koome augĩte mbere ndaya harĩ na bata wa mũingĩ ũtaũkĩrwo nĩ ũigĩrĩrĩki wa watho ũrĩa ũgitĩrĩte abithaa wa borithi na mahinya marĩa ahetwo nĩ gatiba gũkinyanĩria ũtungata wake kũrĩ mũingĩ. I'm from the college, that's why I've been the commandant. And I will tell you, our officers are very clear to when they are allowed to use a firearm. And it is in law under the Police Act. 5 instances when any police officer, his life is in danger, or any other person, the life is in danger, a police officer is justified to use a fire. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnene wa borithi kũrutĩra mũkana nyanakĩri irahũthĩra nduthi kũnyamaria mũingĩ thĩinĩ wa matũra, rĩu honge cia ũgitĩri nĩ cianjĩrĩirie gũtabania mĩcemanio na atwarithia a nduthi thĩinĩ wa matũra matiganĩte, na gũkũ Nairobi nĩ matabanĩtie mũcemanio ta ũcio, itanya rĩrĩ kũhukia ciĩko ici na ihenya ta ũrĩa kwahotekana. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity James Mwangi nĩ aheanĩte ciringi mirioni 120 cia kũhũra njeki mĩhang'o ya gũthaĩrĩra Akenya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Dr Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratongoririo nĩ President William Ruto wa gũcokania ndundu igũrũ rĩa njĩra cia kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire Akenya mirioni 5,100,000 thĩinĩ wa kaunti 31. Helen Maina nĩ aratarĩria. President William Ruto niwe utongoretie gĩikaro gĩa kwarĩrĩria njĩra cia gũthaĩrĩra Kenya arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Ruto augĩte ng'aragu nĩ ĩtũmĩte kũgĩe na wagagu bũrũri-inĩ, ĩkĩgũmĩra Kenya mirioni 5,100,000 namo mahiũ mirioni 2,500,000 magakua. President nĩ eranĩire wĩrutĩri wa thirikari gũkinyanĩria mũbango wa kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo bamĩrĩ batari na gũkinyia ũteithio wa irio matũra-inĩ. 20 counties are affected. Even the non-traditional ASAL counties are also affected, with all the way to 4.3 million people in ASAL and in other parts of the country affected by this drought. We are facing the 4th consecutive year of rain failure and crop failure, and as a result we have a huge population of our country who do not have food. Kaunti iria ihutĩtio nĩ ng'aragu nĩ ciongererekete na gũkinya 31. Rĩrĩ ngwatanĩro ya bũrũri ya kũhũrana na ng'aragu yugĩte Akenya angĩ 800,000 nĩ maingĩrĩte ithabu-inĩ rĩa arĩa marabatara ũteithio wa naihenya. The President, in his wisdom and in recognition of the very useful role you play in this country, has given me a function in my office to coordinate the development partners and make interventions where necessary across government so that we move things. Akiuga family yake na bengi ya Equity nĩ makũheana ciringi mirioni 120 cia gũteithia family iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ndagĩtarĩ James Mwangi orĩtie thirikari ĩcarie kĩhonia gĩa gũtũra gĩa kũhĩtana na ng'aragu. Essentially, it appears it's a perennial issue, so why don't we look for a permanent solution? And that is broadly. And Your Excellency, there are many ways we can do it together with the government, private sector. We did it during the COVID. And essentially, now the country is resilient and can produce PPE. Such a shock comes again. So it's inbuilt systems. Muthenya wa gatano ngwatanĩro ya Red Cross ĩkĩnyitanĩra na thĩ ya irio nyũmũ nĩ marutire ũteithio wa irio iria ikũheo arutwo 60,000 wa kaunti 9 nĩguo kũmathaĩrĩra hĩndĩ ya igeranio cia bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Ambunge 12 na andũ arĩa maramataga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kuma icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ matinda gĩthomo kĩa ũramati mwega wa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ amaceretie thĩinĩ wa imwe cia cukuru cia mũthingi iria iteithĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ambunge angĩ. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩgwetwo harĩ gũtongo nĩ maugĩte gĩkĩ nĩ gĩthomo mũndũ ekũrutithia wĩra gwake nĩguo mũingĩ ũrĩa wamũthurire ũkinyĩrwo nĩ tabarĩra ici. Na no nginya tũke tũthome tondũ andũ arĩa tũratungata no amwe na ta ithuĩ tũhakanĩte no nginya tũkonaga tondũ andũ aitũ nĩ monaga maũndũ marĩa marekwo gũkũ na marĩa tũkoretwo tũkĩmerĩra kũringana na ũrĩa Kĩharũ kũhuana, ũrĩa Kĩharũ kũhuana. Nĩkĩo twĩ gũkũ tũthome, tuone projects, tumenye ũrĩa iranagwo na tũhote kũmenya Kinya uria mbeca ihũthĩragwo itekũhũthĩrwo ũru. Nĩ ndĩramenya if tũngĩhota kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ arũmĩrĩire tondũ nĩ ũrehete delivery na result, nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhota ta ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa mathurĩtwo kũhota gũteithia andũ aitũ na kũmake a lot of delivery na gũtũma ciana citũ igĩe na kũndũ kwega gwa gũthomera na matũra mitũ na kũgaya bursary wega. This is the way to go, and we really appreciate all what has been given to us and fed to us by your team. What has amazed me is the kind of a team Mheshimiwa Ndindi Nyoro has. Very transparent, very committed to the cause, and very, very selfless. Thutha wa ambunge aya othe gũthoma na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, rĩu merĩire mũingĩ wa matũra marĩa maumĩte atĩ nĩ mekũrutithia gĩthomo kĩu wĩra na mahũthĩre kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na twambe tuikirie oro hanini, ndugathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria na tũgĩcokereria. Arutwo maraingĩhĩrwo nĩ meciria kumana na gũtindĩkĩrĩrio matanya mathomo-inĩ nĩ aciari na arutani. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tuguturiire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe, na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ĩno ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka 2, nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ, nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town, hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120,000, ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege, kana Matu Shani Gardens, ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road, bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment, na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kambuni ĩno ya Maridadi Motors ndamenyire mwaka wa 2021. Mũbango wa kwonjorithia Maridadi Motors nĩ ũndeithĩtie mũno, tondũ kĩrĩa nyitaga o mweri nĩ kĩhotithagia gũteithĩrĩria bamĩrĩ na mahitaji ma irio na matigari tũgeka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ. Andũ arĩa maranjĩrĩra kahinda gaka ingĩmera maingĩre kwa Maridadi Motors, tondũ hau nĩho ũteithio ũrĩ, hasa andũ arĩa marathiĩ ritaya. Mũndũ wa invest Maridadi Motors na ndaka regret. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke wabici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total petrol station. Wewe ni maridadi. Ndĩna riko, ndĩna microwave, ndĩna ka dispenser, indo cia goro. We ũngĩenda kĩ hau ũguo? No nyende riko, no nyende microwave, dispenser. Ndĩrakũhe ngiri no ũramĩira, ũramĩira. Bahasha kana bahasha? Bahasha. Bahasha nao. Igĩrĩra kĩrĩa tũtarenda haha. Matushani Gardens bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahihi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arwaru arĩa mareyumĩria gũcaria motungata ma mĩrimũ ya meciria nĩ mongererekete kumana na moritũ ma mũtũrĩre kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19 na ng'aragu. Gatagatĩ ka arutwo, ũritũ wa meciria ũroimana na gũthing'ĩrĩrio gwĩka wega mathomo-inĩ, na rĩu thukuru nyingĩ nĩ irahe arutwo motaro ma ũrĩa magĩrĩirwo kwĩyaria kaingĩ na kaingĩ. Ndagĩtarĩ Frank Jenga wa mũrimũ wa meciria augĩte arutwo a imwana nĩ marakorwo na ihinda iritũ gũkĩra airĩtu. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Rĩrĩ meharĩrĩria ma igeranio cia bũrũri manyitithĩtio thing'a, arutwo makoretwo makĩheo motaro makoniĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwĩyaria nĩguo gwĩthema kũingĩhĩrwo nĩ meciria. Ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia, ũrĩa arimũ marathiĩ magĩthomithagio, ũrĩa ciana irathiĩ na mbere ikĩaragĩrio, ĩyo nĩyo njĩra twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno mũno monekete, na COVID yatũreheire mathĩna ma mĩrimũ, ona mĩrimũ ma kĩmbeca, ma kĩbiacara, ma mĩikarĩre, mothe nĩ matukanĩte na magoka hamwe na mĩrimũ ya meciria. Kũringana na Frank Jenga ũrĩa nĩ mũtaarani na ndagĩtarĩ wa mĩrimũ ya meciria, arũme aingĩ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria kumana na mũrigo ũrĩa makuithagio, nakuo cukuru arutwo a imwana makagĩa na ihinda iritũ rĩa gũkinyanĩria ikĩro cia gĩthomo na kũhĩtũka igeranio kũrũmĩrĩra ũritũ wa hinya ũrĩa matindĩkagwo naguo nĩ aciari, areri, bamĩrĩ na arutani. Andũ arĩa mena mĩrimũ ya meciria thĩ yothe, no ti gũkũ Kenya iki, ĩtũtigĩtue atĩ no ithuĩ twĩna maũndũ maya, Kenya yothe na bũrũri wothe maũndũ maya twĩ namo. The rates of suicide, especially in men, is double the rate in females. We already know that 1 in 4 people will have a mental illness in their lifetime. So you can imagine that risk is increased in men. Nikio arutani marendekithia kũingĩrio mũtaratara-inĩ wa mathukuru gĩthomo gĩa kũhe arutwo motaro ma gwĩtiria ũingĩ wa meciria nĩguo arutani na arutwo manyihĩrwo nĩ mathĩna ma meciria. Nĩ tũranindi gũkorwo tũgĩkĩra kĩhinyĩrĩrio gĩa gũkorwo kaũndũ gaka nĩ gagũkorwo gekĩrwo thĩinĩ wa curriculum nĩgetha ciana igakorwo ikĩyaria kuma tene na nĩgetha gũkorwo tũkorwo tũkĩgitĩra ciana iria ireĩka ngero. Gũkĩrĩ ũguo, mandagĩtarĩ a meciria nĩ meyumĩrĩtie gũthomithia arũme njĩra cia kũnyihia meciria na gũthondekwo kũrĩ arĩa meyumĩrĩtie magũmĩirwo nĩ ũritũ wa meciria. We have noticed a rise in cases of suicide, especially with young men who probably have high expectations put on them because of probably societal pressure and all that. So it's very important for us to demystify at school level the issues to do with mental health, to clarify that it is okay not to be okay, and it is very, very important to seek help where needed. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩcokereria timu 17 cia taekwondo kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka iria igathakĩrwo Uganda mweri-inĩ wa Dithemba. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucii waku mwokeku wa wuigithia. Nĩ tuge aciari nĩ magerie kũmenyerera ciana ciao na kũmahe kĩrĩa magĩrĩire, no na tũgĩtaraga airĩtu nĩ tũtare nginya tũhĩĩ twitũ, ona kanitha tũnyitanĩre. Nĩ ũkuoya tũmaguta tũtũ twa olive oil tũhake, tũrahaka nĩgetha waru citikanyite na thĩ na cituĩke cia kũhĩa. If I said you have a beautiful body, would you hold it against me? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. The Voice Africa Season 1 is finally here. Stand a chance of winning $100,000 US. Registration is now open. To register, visit www.thevoice.africa. Fill in the registration form. Submit a 1-minute video clip of yourself singing without any instrumentals. You need a valid Airtel line. Registration closes on Sunday, November 20th, 2022. Music, your passion. Africa, your stage. Connected by Airtel, the most affordable network. Kwĩgwatĩra mũgũnda gũtirĩ gwakorwo kũrĩ kũhũthũ. Ũka Brickman Properties Limited kũrĩa tũrĩ na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na ciringi 550,000, na no ũrĩhe deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti cirĩ na ready titles, barabara thondeke wega, maĩ, thitima, ũgitĩri na irĩ hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ. Thimũ nĩ 0746 888 111 kana ũtũcerere Ruiru Town, Greek Towers, second floor, room C13. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Have dudus taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When dudus strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. TMD Kenya Isuzu nĩ ndiro ũrĩa ũtongoretie na ena experience ya makĩria ma mĩaka 40 ya wendia wa ngari nini na nene cia biacara, gũcihe service oro ũndũ ũmwe na genuine Isuzu parts. Wĩ mũnyite ũgeni ũke ũthũrimĩrwo ngari yaku na ũheo 40% discount nĩ ũndũ wa service labor na 20% nĩ ũndũ wa parts ciothe cia rori ya Isuzu FRR. Nĩ ũkamũkĩra nginyagia 95% financing kuma bengi cigatũ gũkũ Kenya. Wagũra cerera honge citũ Thika, Two Rivers, Karatina, Athi River, Machakos, Kitui kana ũhũre thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 720 797. TMD Kenya Isuzu, together we grow. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ meharĩrĩria ma macindano ma athaki a thĩ wa mĩaka 18 a mũthako wa taekwondo nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a, athaki makĩamba kũigwo na ikĩro ciao mũthako-inĩ ũyũ nĩguo mathondeke timu. Timu ĩno nĩyo ĩkarũgamĩrĩra bũrũri macindano-inĩ marĩa magatabanĩrio mũciĩ wa Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Timu 17 nĩcio ikanyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia macindano ma ITF Taekwondo iria igatabanio mweri wa Dithemba bũrũri-inĩ wa Uganda, na namba ĩno ĩnyihĩire timu iria ciĩyandĩkithĩtie amu kumana na moritũ ngũrani timu 7 nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria wendi wacio wa kũnyita itemi macindano-inĩ maya. Twĩna timu nyingĩ cia kuma kaunti nyingĩ na twĩna timu makĩria ya 7 na ta ithuĩ a Sparkling also nĩ twa target tũgũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa group ĩrĩa igũkorwo igĩka wega thĩinĩ wa mũthako ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Uganda na thĩinĩ wa Kenya. We have teams but arĩa maconfirmĩte there are 17 teams. Meharĩrĩria-inĩ ma macindano maya athaki arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 18 makoretwo magĩcindana nĩguo kũigwo na ikĩro cia mũthako ũyũ na kũheo mĩcibi kũringana na gĩkĩro o kĩa mũthaki. Thĩinĩ wa mũthako wa ITF tũkoragwo na mĩcibi mĩingĩ mũno, no twanjagia the 10th cup ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa white, makauma white magathiĩ yellow, kuma yellow magathiĩ green, kuma green magathiĩ blue, mauma blue magathiĩ red, kuma red magathiĩ black. Rĩu ũmũthĩ makumaga level ĩmwe tondũ arĩa aingĩ nĩ arĩa mauma ya white mathiĩ mũcibi wa yellow na arĩa angĩ mauma yellow mathiĩ mũcibi wa green, although nĩ kũrĩ mathiĩ arĩa magũthiaga thĩinĩ wa stripes. Kuona mũthako ũyũ ndũrĩ watambũrwo ikĩro-inĩ cia thirikari ya bũrũri, aciari a ciana iria ikoragwo ikĩrũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ ngũrani nĩo makoretwo magĩcoka mũhuko na kũrũgamĩrĩra timu ici.